Luka 11. Luka ni 11. Luke chapter 11. Modo adeke. Wairimu wa Kimani. 779 deaths in New York in the last 24 hours. May God have mercy. We are praying hard hapa. Mutugatiri, pray hard. I want to give you a revelation. I want to give you revelation. I want to give you revelation. Ona gugikuago, ona gukirwarago, inywe murajigwa na matomanyu. I want to give you a certain revelation right now. Wapatia ufunuo. Luka 11. Luke chapter 11. Adwagai, tuko hapo. Na gugikinya atiri. Hindi iria ari handu akihoya Ngai ri. Luke chapter 11 verse 1. Riria Jesu ari handu akihoya Ngai ri. Riria Jesu ari handu akihoya Ngai ri. Statement yo iki, my friend, gwenda understand ona Jesu ari moro wa Ngai. Ona Jesu aciaritwo na muhiano wa Ngai. Ni ari na character, ni ari na mutugo wa kwaria na ithe. Ni ari na mutugo, ni ari na tabia ya kwaria na ithe. To ni gwenda nyite kiugo kuhoya biblically, spiritually, gitiugaga gwitia, gigikuyu ri, kiugo kuhoya ni kuga he. Ni gwitia, kiugo kuhoya ni ta gwitia hekina. Na ni hori gituranagirwo muno muno agikuyu tukiari uhoro wa kuhoya. But in English the Bible says that one time Jesus was praying somewhere. Prayer is communication with God. Prayer is talking to God. Kuhoya ni kwaraniria na Ngai. Kuhoya ni communicate na Ngai. Kuhoya ni kuria story na Ngai. Am I talking to someone? Jesu ni ari na mutugo wa kwaranagiria na ithe. And I will tell you, mundu uri mutugo wa kwaraniria na mundu uri ongi. Ako ni turi mutugo wa kwaraniria. Ako ni turi mutugo wa kwandikanira message. Ako ni turi mutugo wa kuhuranira thimu. Ako ni turi mutugo wa gu communicate. Ni kuga atiriri, ni turi ndugu. I remember na tioru gucokera mbogo niguo muthikafu wakwa njiraga na ni ngwenda kumicokera haha. Gutire hindi ungi communicate na andu aria matari arataku. Ni uri andu aingi ucemanagia nao o muthenya, ni uri andu aingi murutanithanagia wira nao, ni uri andu aingi ucemanitie nao in your life, no mwacemanirie rimwe na tondu mutiatumire ndugu, na tondu mutiageire orata, ona mutiacenjanirie contact, mutire mwaraniria ringi tondu hatire friendship. Ni kuri andu angi woire namba ciao cia thimu, mutiaranagiria muno, no ni mwaranagiria hagia na ivata. Ndirikanaga ngimwira haha live, kuri mundu kuri namba ya thimu woire ya mundu wa thitima. Umuhuragira thimu kwagia na vata wa thitima, kana gwaku cia thuka, kana ciora. Kuri mundu woire namba yake akiraga mai, koguo mai moro kamuhurira. Kuri namba woire ya mundu wa fridge, ucio mwitaga riria kwagia na need. When there is a need, it is when you call that person. No thie thimu-ine yaku, ona kuri angi utoi woire namba ciao ciake. You don't know why you picked their numbers. Ono musevete na haria mwacemanirie Kimani haria kirima-ini, umusevete Kimani mukawa-ini, irongo haria Kianda, irongo Murang'a. Warora thimu yaku ukarigwa atiriri, riri ino namba ndoire yake. No ringi wamioete wirite ni ukagia bata wa mundu ucio, na riria wagire bata wa mundu ucio nduri wamuhurira ringi. Na kuri andu angi moire namba ciaku makuhuragira riria magia bata nawe. Oguo hatiri urata, ni bata. Ni bata wiho, it is a need.
It is a need. You talk to them when you have a need. Na ni kuri andu angi usavete in your phone book. Listen to this, my friend. Kuri andu usavete in your phone book. Mwaragia hatari gitumi. You communicate ono ukimuria ni aje. Kumwandikira ka message umedozaje. Munaendeleaje. Familia iko namna gani? Ngwendaga gukugeithia tondu mundu ucio ni muthondekete friendship, mundu ucio ni wa kurorwo, mundu ucio ni wa kwaririo, mundu ucio ni wa guikarwo nake hakuhi. Ono mwandikagira ka message ka hi, acokia hi ukamenye sawa. Iyo niyo itagwo friendship. Jesus, it is teaching me. It is supposed to teach you. Even during this hard situation we are in, ate Ngai na Jesu na neamwe mare arata. Ngai na Jesu we mwene ona imeta iguru mare arata. Ni mara nageria kaige. Ndamwitaga riria na thina, amwitaga hingo ciothe. Ona tutirerwo Jesu ahoyaga ki. It is not recorded what Jesus was asking for. Let me ask you today. Are you a friend of God? Are you a friend of Jesus who saved you? How many times do you talk to him? How many times do you communicate? No akwĩrire mahoya no kuga he. No akwĩrire Ngai atuĩke fundi. No akwĩrire otue Ngai fundi wa thitima umwitaga riria ciora. No akwĩrire otue Ngai mundu wa mai umwitaga riria mora. No akwĩrire otue Ngai mundu wa mugogoteni umwitaga riria wena mirigo ya gukua. No akwĩrire osevu Ngai haria hatanagwo hindi ya need. God is supposed to be your friend. Make God your friend. Situation ine no turi ni kuri thauti Ngai araigwa ikimukaira akarigwo, where have they been? Ni kuri andu marahoya tha ici Jehova akarigwo atiriri ni acio marangaira moima naku tondu mamwitite makihika mahoete riria ateagwo ni muthuri athaithaga Ngai riria arwarite athaithaga Ngai atanafutwo wira na riria wira wacokire ndari amwariria ringi koguo Ngai waku muigite tari Ngai wa gwitagia mabataro ihinda ni ikinyu utue Ngai murata waku, that you can wake up in the morning, that you can wake up in the middle of the night, that you can wake as you rushini tene, even as you are driving, even as you are at your work, ukarora na iguru ukera Ngai good morning God. Na mahoya matire style. Is somebody listening to me? Kwaria na murata gwo gutire style. Hey, andu aria savete haha to nginya ndimaririe na style kana ndimandikire na design fulani ati niguo no twaragi uguo tondu turi arata. Ona ringi ni gukora ngitukirana tukiandikanira ngota, ona ngi ni ukona tukirania ni ages. We are friends. My friend, I'm teaching you that you are supposed to develop a character. You are supposed to develop a nature. Ati no ukire rucine wire Ngai good morning God. Omwire hi God. How are you? Akowe wali karere urie Ngai mambo uko namna gani ni aje, because you are friends. Kiria gigucokagia na thutha gigatuma otue Ngai tari wa mabataro ri nikio ndirenda weherie. Jesu ni onanirie Ngai wake tu wa mabataro. Ono imete matuine ndaragirio gugitio ngari, ndaragirio gitia irio, Ngai ndaragirio gitio besha. Tiga kwariria Ngai riria warwara, tiga kwariria Ngai ni undu wa corona. Make God your friend. Can someone listen to me? Wake up in the morning and say hallelujah God, hallelujah Jesus, hallelujah Holy Spirit. Muko namna gani? Malaika wako namna gani? Sisi hapa duniani tunakusifu, sisi hapa duniani tunakuinua, na ninajua huko mbinguni malaika wanakusujudu. Sisi ni watu wako, mimi na watoto wangu na familia yangu tunakuinua. Make it very casual, make it very simple, and don't allow your nature, your characteristic, your positions, your money, your whatever ekogiria gutuika murata wa Ngai. Ati ndungira Ngai good morning ni tondu wa kirathi giaku, ati ndungira Ngai how are you ni tondu wa githomo giaku. Come on, forget about Jesus. Forgot that he is the Son of God. Na agathie handu hana, maandiko makauga agithie handu hana
Make it a habit after this corona. Make it a habit to talk to God. Teach your children to say hi to God. Hey, oria wamwirie no nginya muhinge maitho na muinaina mukihoya niwe watuteithirie bahu tugitua mahoya mutaratara oria waugire no nginya tuturie maru na tuhura hure ruthingo tukihoya na twethe njira ya thiomi na tukofie thiomi oria watuheire mutaratara ucio niwe watumire tutiganwo na Ngai niwe watumire turanwo na Ngai nginya hey nginya agiuka gutuherithia tutiui to tutiranyita agiuka gutuherithia agiuka guturaga tutiui agioka gwiko twananga tutiui tondu tutiaranagiria nake murata agioka gwaku ni akwiraga. Am I talking to someone? When a friend is coming to your place because you are used to having a communication ni mwaragia muno agioka gwaku ni akwiraga riu Ngai nginya agituherithia twikeno-ini twi maisha-ini twi maundu-ini tondu twariganu kumwiraga good morning God, good afternoon Jesus, good afternoon Holy Spirit. Ukamera ni ndio guko na nyuma wera na ni ndona kindu kana ndinona kindu ni ndio guko na no indo gwethaga na ni ndaciona kana ndinaciona. Am I talking to someone? I'm waiting for you to become a friend of God. Forget about your position, forget about your money, forget about your age, forget about the respect you have in the society. May God your friend. Oya moko na iguru uge good morning. Oya moko na iguru uge good afternoon God. Riu jetereire kuona mukiuga how are you Jesus? How are you there? Am I talking to someone? Make God your friend. A person you can talk to. Even when you don't need money, you still talk to him. Even when you don't need anything, you still pray. Even when you don't require help, you still call upon him. In the name of Jesus Christ, I want you to be my friend. You know why? Let me tell you. Read the Bible so well. Soma Biblia vizuri. Kuna watu waliepuka hasira ya Mungu kwa sababu ya kuwa marafiki. Mimi nishawaishikwa na polisi. Ndanyitwo ni borithi. No borithi iria cianyitite onjikite mahitia ta mundu wa kawaida tondu kuhitia ni kwaho trafiki-ini mawatho ma barabara ni ndahitia onawe ni uri wahitia ngenyitwo ni borithi. But thank God borithi iria cianyitire ngari ĩrĩa yanguĩte ya borithi icio nĩ harĩ na ũmwe warĩ mũrata wakwa akĩnjĩra horera nĩ tondũ watho nĩ ũkũgiria ngũrekie haha nĩ tondũ waya makũnyita horera ndagĩka ithano nĩ ngũcora ũrekio. One friend gatagatĩ ka borithi icio ndianinire ndagĩka 30 itareketio na akĩnjĩra ndeka ũguo tondũ wa mbere nĩ ngũĩ wa kerĩ wĩ mũrata wakwa. Is somebody listening to this? In the Bible, kuri andu mahonokire tani. Uria Daudi ahonokire gikuo, ahonokire kuragwo, ahonokire guthira, ahonokire kuninwo ni tondu wa gukorwo we na Ngai mari arata. We na Jehova mari arata. Ona maandiko ni maugaga Ngai we mwene akoimbura akauga mundu ucio ni mundu wa ngoro yakwa. Mundu wa ngoro yakwa ni kuuga atia? Ni mundu muikaraga hapa kwa hapa, ni mundu umoi in and out. Na tondu ni moya ineri nginya kuhera mehia maku ti kurito tondu ni moya ine. Kumbura wehia waku ti kurito tondu ni moya ine. Kuhoya muhera ti kurito tondu ona ira ni muraritie. Guthaitha kuiguire tha ti kurito tondu ona ira ni muraritie. Is somebody listening to this? Someone is asking which verse. Tuko Luke chapter 11. Luka 11 mugaikara mukiandikaga. Mwathani arogocwo. Make God your friend. Even when you fall into the trap of destruction, Ngai nĩ ekuga eheri oria noria noria ndutira mutumia oria nĩ tũkwarĩtie ona ũyũ mweherie nĩ ekũhũrĩire ona ũyũ mweherie nĩ tũrarĩtie hwaĩ ũrĩa ndimũĩ ndanjaragĩria.
Make God your friend. During times of trouble, he will rescue you. Enoko kana Inoko or Enoch or Enoch or Yokomweta. Read well in the Bible. Athire na mwiri nginya kwi Jehova. Niwe mundu uria atoi in the Bible wathire na mwiri. Athire na mwiri niki tondu ari murata wa Ngai. Uhoro wake ndutariirio no kwiragwo atiriri. They walked with God. You cannot walk with your enemy. You only walk with your friend. Enoch was God's friend. They walked together because he was God's friend. Ego kwa examples ireko. Mundu gwitwo Petero. Ari murutwo ria wari least educated. Na ndimwira maita maingi. Ari murutwo wari least educated. Na ndataragwe murutwo ungiuma kindu. No, in the record, Petero niawokire na Jesu very closely ginya agituika murata wa Jesu. Ginya ni muraririkana Petero magikanio matigakue rohio agakuwa rohio. Athi aka protect murata we rokaboyenda. He mundu rauga, wow, thanks my pastor, leo umenitoa mbali with your sermon, feel like crying. Aki ate huwa hatusemi hi to God. You don't. Thank you for that. Make God your friend. Petero akuaga rohio. A protect muratawe Jesu Kristo. Na mekwiritwo matigakue. No akauga as long as ni mwathani wakwa oyo nigukua rohio ndimo protect. That is what a friend can do to a friend. People who backbite you, they are not friends. People who talk against you, they are not friends. Hamundu rauga Jesu nari akore mendugo muno. We ni amatogagia ngoro-ini ciao. Makiria magaga akamahe. Kave Samuel, I say amen to your context. Aria mendugo. Aria kore mendugo muno. Mendugo muno ni amahonokagia mogwati moka ni tondu wa ndugu yao. Ndangieterera kuona makiharagana, ndangieterera kuona makigwa, ndangieterera kuona magithia ni tondu wa ndugu iria makoragwo nayo. Petero awokire na Jesu ginya riria arutwo aria angi othe mathire because he was a friend to Jesus. Yeye alikuwa beste ya Yesu. Oh my God, which language do I use to make you understand? Alikuwa beste, alikuwa rafiki wa Yesu. Wakati wengine walipomuondokea Yesu wakati wa kukamatwa, maandiko yanasema Petero alimfuata mpaka aone kitakachomfanyikia mtu wake. Amukanire ndagika ya mwisho na ni kama Petero amukanire acio angi matiuikaine kuria mari, acio angi mari kwao na kao makiraga andu Ngai ucio ni anyitwo mundu ra turarumirire ucio mundu ni afira mundu ucio na ni oragwo ona tutiwa arari waki ona ni afi mari kwao toro. No Petero arumirire mwathani ginya hari athi ya kunyitirwo, hari athi ya kwambirwo. Fuata Mungu, fuata rafiki yako mpaka dakika ya mwisho. Fuata Yesu mpaka hata kama hauna pesa, fuata rafiki yako. You don't disown your friend because you don't have money or he does not have money. You don't disown a friend because of any situation. Petero alimfuata mpaka dakika ya mwisho. And let me tell you, there is a reward for friends. There is a reward for friends. Marafiki hupewa zawadi. Let me tell you, after Yesu ameenda, Petero ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kupewa ufunuo na mbingu. Ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kupewa ufunuo na Mungu. Are you a friend of God? Do you want to be a friend of God? Do I tell you where to start? Ndenda kukuonia. Acha kumchukua Mungu kama another scaring being. Ndio Mungu ni mkuu. Ndio Mungu ni mkuu. Mungu Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mwaki, Ngai eragwaga nĩkĩ, Ngai nĩ maũndũ macio mothe. Niĩ ndirarega, no nĩ ngwenda gũkũbundithia how to deal with God. Tũthome mũhari ũcio ũngĩ tondũ nĩ tũkũrĩkia. Mwathani, oh my God. Listen, na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ handũ hana akĩhoya Ngai rĩ, arĩkia
Mũrutwo mwe wake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũrute ona ithuĩ kũhoya Ngai. Mũrutwo mwe akĩra Mwathani, nĩ tuona ũguo gwĩkaga harĩa tarĩ wega, tũrute kũhoya. Teach us to pray. Teach us to make God our friend. I came to teach you how to make God your friend. Even now, things are so bad. Make God your friend. You will not be scared. You will not be eliminated. You will not die when your friend is living. A friend can go an extra mile to rescue a friend. A friend can go an extra mile to make sure a friend is not dying. Torute, toro nĩ tuona ũguo reka nĩ kwega, turute ona ithuĩ kũhoya o ta ũrĩa Johana nake arutire arutwo ake. Ũguo Johana nake arĩ mũũgĩ, arutwo ake nĩ amarutĩte gũtuĩka arata a Ngai. Sikia kanisa, sikia wa Kristo, uko quarantine ili umfanye Mungu rafiki yako, personal friend. Uko quarantine ndio uzoee kusungumza na Mungu, umfanye beste yako, umfanye rafiki yako, umfanye mtu wako wa karibu, umfanye mnayeongea naye kwa wingi. Kabla hujapiga story Facebook, kabla hujapiga story kwa WhatsApp, kabla hujaandika vitu mahali popote, kabla hujasungumzia marafiki wengine, ninataka kukufundisha kuenda mbele za Mungu courageously. And listen. Na kia kimera atiri. This is what I'm interested in. Na turathi na bena stop kino next week. Na kia kimera atiri. Riria mukuhoya ri. Nye Jesu riu urauga. Riria mukuhoya ri. Riria mukwaria na Ngai ri. Riria mugwika uguo mwanyona ngika haria ngihoya ri. Riria mukwaria na Ngai ri. Ikagai atiriri. Kana ugagai atiriri. I want you to get the context. Are you ready? Are you ready? Are you ready? I want you to get the context. Are you ready? I want to break down the power of prayer. Riria mukuhoya ugagai atiri, Ithe witũ wĩ igũrũ. Riria mukuhoya ri, ugagai ũũ, Ithe witũ wĩ igũrũ. Gĩkũyũ kĩega, Baba witũ wĩ igũrũ. Gĩthũngũ, our Father who is at heaven. Jesu nĩ break down ekũhoyaga Ngai harĩa. I love this. Jesu ekũhoyaga Ngai, ekwaragia na Ngai, no atua kũmaruta kĩrĩa gwĩkaga harĩa rĩ. Amera atiriri, mukihoya ri, mutikamwitage Ngai. Aca, mutikamwitage Ngai, tondu Ngai ri, Ngai nĩ kuga niwe mũmbi, niwe mwene indo ciothe, niwe mũnene, niwe ũninanaga. Ngai nĩ kuga the supreme being, niwe kuga niwe indo ciothe, mũmbi wa thĩ na igũrũ. No rĩu inyuĩ rĩ, harĩ inyuĩ rĩ, kwenu nyinyi, msimuite Mungu, muiteni Baba yetu aliye mbinguni. Baba, Baba yetu aliye mbinguni. Gũtirĩ mwana ũngĩta mũthuri o wothe baba angĩkorwo ti ithe mũmũciari na mũmũreri. Father ĩrũgamagĩrĩra mũnjiari na mũnderi. Father, the provider. Rĩu niĩ ndĩ son, we nĩ father. Nĩ ndatiga gũtuĩka mũndũ wa kawaida, tondũ mũndũ wa kawaida nĩwe ũmwĩtaga Ngai.
ona muicia kumwita ngai mukora mwite ngai ngai ne ngai kwi nyamu ngai ne ngai kwi irima ngai ne ngai kwi indo ciothe ngai ne ngai supreme being no wamwita father ni watuika son ni watuika morio na ndu watumia airetu ra me haha when we talk about sonship tukoragwo ho ithuothe ari na ari ithe witu twi sons of God ni twaikurukarukio riu atiriri relationship itu noyo turahoya ri ti akumwitigira ni akumwita provider ni akumwita riri mutuhei mutorori twana twakwa Victor, Vincent and Rington matingethie kwa neighbor magete muthuri ucio neighbor father na matingethie kumwetia irio na matingethie ho gweterera oke na mugate hwaini moe ni nie ithe tondu ni nie provider. Breaking it down that I am their father, they are my sons. Na ciana na ithe no ciarie anytime na ithe nioe ni responsibility yake ku provide ni responsibility ya Sir James ku protect ciana ciake ni responsibility ya Sir James ku protect bego yake haha Jesu araruta aruto ake akamera atiriri muthuri ucio ri tigayo kumwitaga ngai menyai ni baba wanyu na baba wanyu ndakureka muku akionaga baba ndangireka ciana iharaga ni akionaga baba ndangireka ciana irio ni nyamweho baba ndangireka ciana ciake ikua ri muoyo baba ni arugama gethenya-ini nikio thuri othe ari responsible mokiraga rucini guthie gwethera ciana ciao tondu nioi it is the responsibility of a father to look after their children. It is the responsibility of my Father in heaven to protect me because I am no longer a human being. I am not just a human being. I am not just another person. I am a son. Na mavataro ma a son matwaragiro a father. No gorwo, I don't have a father on earth. Ni makuire. Kana akorwo matituteithagia kana akorwo ona baba wanyu ura waguciarire ndomoe ona mamu wanyu ndoi exactly where your father went to kana akorwo ni akuire. Jesu arakwira atiriri forget about those fathers. Forget about those fathers. We have another Father in heaven who is above all the fathers. Taru aria twi Nairobi na aria meruraya na aria mahingireirio kura mahingireirio. You cannot go to see your daddy. Ona ni ndingihota guthie Murang'a kuona my daddy. However, ndimwendete kana nyendete ndingithie. I cannot go to see my father. Hena limitations. Na ruto ni ndakurire na ni baba ucio ndingimwetia kindu already tondu ndagimarire. Hey! I love this. No na mababa maitu maya mange mahingireirio kuria mahingireirio. No na mababa maitu maya magukuthe marametwo ni uria tungienda meke. Ona mababa magukuthe marametwo ni guguthomithio uria hihi ungiendire. Ona mababa magukuthe utamoi. Ona mababa magukuthe makuite. Jesu aramwira atiriri inyue ciana ciakwa inyue muno magerera inyue munjitikitie mukamenyaga nie na inyue ni turi baba ungi kuria iguru. He is very responsible, he is very caring, he is very loving. Let me tell you, even when corona is sweeping, even when corona is moving all over, even when corona is messing up, there is a Father who is all powerful. There is a Father who is all powerful. He is going to protect you. We have a Father in heaven. He will take care of my needs. He will protect me. Can someone write, I have a Father in heaven?
Someone note it down. I have a Father in heaven. Ndetereire kuona mukiuga nie ndina baba witu ri iguru. Tigaga kumwita Ngai, wa mwita Ngai rimwe ni uri twikaga scared tondu Ngai ni mwaki uninanaga, Ngai ni haraganagia, Ngai ni Mungu ni moto urao, niguo twiragwo Mungu ni moto urao. Ngai ni munene wa ita, Ngai ni murui bara wa kugegania. Yes, ni ndiramwihokera mwena ucio, no ni hakinyite handu atiriri andore na ritho ria a Father. Adore na ritho ria a Father. And he protected a son. And he provided a son. There are some people matire hindi makaharagana ni tondu wa ngwataniro yao na baba wao. Tena tungiahurirwo kugie bara twina ihe ingi tugithaka ni waticaga ihe icio kamera ni nguthie kwira baba, no kamenya wera thoguo ona ngikorwo ndoi kurwa uhoro ucio ni wathira. Wainukaga uririte no kera ihe iria ingi ndathie kumucuka kwi baba. Inyu mutio baba inyui, nyinyi amjui baba, nyinyi amjui my father. Na ringi ona ndoi kurwa, na ringi ona ndari ahurana, na ringi ona no koni ahuragwo ni atumia. No ne wamenyaga ndakinyia kiriro giakwa kwi baba, ndakinyia maithori makwa kwi baba, ndakinyia makaya makwa kwi baba, uria gwikana mo niwe uwi. Na wathia wirite thoguo, daddy imagine agake nimekuhuraga na ndamera ndoka kumacuka nikio ndoka kuri we baba, agakwira horera my son, I will deal with them. Kiugo kiu tu, that promise, I will deal with them. Nimekunyona ni ao ni heci ao ni ciako ni cia muri muriku ni atia magwika ni makuruma ni magukunya ni atia magwika. Wait, ni godiri nao wacokaga guthaka ona ugacoka kwihe icio ringi ukamera reke ngwire uria baba ekumuonia ni ndamucuka na cio ihe icio ikamaka to ni ramenya cia cukwo kwi mundu mugima. It is time we tell God corona is here, mirimo iguku baba baba mathina me guku, kuharako yurite guku, bara ciurite guku baba ndaguthaitha protect me. Wewe urie gwikana mahoya macio ri forget about it. Wewe endelea na shughuli zako, commit your prayers, commit your request to your Father. I'm telling you, during this difficult situation, difficult life, this pandemic, make God your Father. Talk to him as a father. Mwire mwathani rora Father, rora baba witu, baba witu ri igoro. Someone is saying my phone is not okay. Someone is saying, oh, what a word, preaching about making God a friend, not asking for needs all the time. God bless you, Pastor James, UK tuned. All glory to God. Direda oikoroke otue Ngai Father wanyu. He will provide peace for you because he is the Prince of Peace. He is the Prince of Peace. During this turmoil, he will provide peace. Talk to your Father. Talk to him. Ciana ciakwa cinjitagia indo itekwenda kumenya ngurutaku, no nĩ ciũĩ ithe ndangĩaga. Ciandĩkaga list ya kĩrĩa irenda. Ona kĩngĩ nĩ kuona maronire TV-inĩ, ona kĩngĩ nĩ kuona maronire kwa neighbor, no nĩ moĩ ithe no ahote ku provide. Ngai aĩkĩrire position ĩyo kũrĩa arĩa othe marũmĩrĩire Jesu Kristo, tondũ nĩwe watuĩkire the first son of the kingdom. Arĩa othe metĩkirie mwathani Jesu, mũriũ wake wa mũmwe, arĩa othe marũmĩrĩire, arĩa moimbũraga Kristo, arĩa moimbũraga Jesu nĩ mwathani, acio marũmĩrĩire Kristo nĩo twatuĩkire ciana cia Ngai. Verodhu, watching from Massachusetts, US. What a powerful word. Ndiramwirire maundu meri, nie ndiko kumuguoyohia, aca, nie ndiko mwenderia guoya. Muthikabu wakwa JJ ni ugaga ithuĩ tũtiĩtĩtwo kwenderia andũ guoya, twetĩtwo gũkũhe hope ĩrĩa ĩ maandĩko-inĩ.
na nä kwandä ke nä kwandä ke Jesu aramwera rä rä a må kå hoya rä tigai gå tuä ka scared nä atä andå matwendeirie Ngai tarä kä ndå kä ninani ona ihinda rä rä ndä rakä å cenjie mwä cirä waku wa gå tua Ngai nä gå tå nina renda gå tå nina maheni. No, God is not going to finish us. He will finish others but not me. Nä tå tige kwenderio Ngai na bunduki tarä hey my God na prophecies rä u ciå rä te everywhere gå tirä må ndå å tararatha. Oh my God, nginya rä mwe nä tå raremwo nä kå hunjia tå tikoneke ningä ta tå rä anabii acio agå tinda anga kwerä two anga kwaugä two anga kwarathä two rä na anga nä magakuana anga Africans magaku. Let me tell you, kama uko hapa na ni rangi nyeusi, Mungu anakupenda. Ngai nioe Africa, we are not well able. Anatupenda hivyo. Mungu anajua Kenya hatuna uwezo. Itanda cia ICU ni 200 the whole country. And you tell me we can only depend with the Father. Mathibitari maitå matirä na hoti wa gå thondeka andå a corona. Ngai nä aramenya å guo. Ngai arakä menya. Mabå rå ri mangä makä harä rä ria mathibitarä mao, ithuä tå raharä rä ria secondary schools kå rä a tå gatwara andå. Må tithikä rä ria ndä mwä re time has come, we go to our Father to help us. Other countries are preparing hospitals cia kũiga arwaru. In Kenya we are preparing secondary schools kuria gũthomagĩra arutwo tũtware andũ aitũ kuo magathondekerwo kuo. No our Father ũgũtũhonokia nĩ ũndũ wa andũ arĩa megũkũ makayagĩra Ngai makĩmenyaga nĩ baba witũ na ndekũreka tũrindanio eho, ndekũreka ciana ciake ithire eho, ndekũreka ciana ciake iharagane eho. Our Father will rescue our country. Our Father will rescue the Africa. Our Father will rescue the world. Ona inyuĩ mwĩ mabũrũri mangĩ, depend on the Father. Ndinauga mũtigathĩkĩre watho wa thirikari. Obey, osha mikono, stay a distance, sijui fanya nini, vaa mask. Yangu iko hapa na mimi ni mtumishi ninaivaa. I must obey the government kwa sababu wamewekwa hapo na Mungu. Lakini ningetaka utumie imani yako kumwambia Baba, hatuna hospitali za kutosha, lakini Mungu tunaomba utuokoe. Baba, hatuna uwezo. Baba, hatuna madaktari wa kutosha. Baba, hatuna uwezo, lakini Baba wewe, kwa sababu sisi ni watoto wako, you will rescue me. Is somebody writing? Kibekebue? Is somebody writing? Is somebody writing? Ndiraiguaga oru njagite guka kumwira this message, njagite bundles. Gera my Father provide, and today the Father provided. The Father nĩ atũmire mũndũ agũrĩra bundles cia mũthenya wa ũmũthĩ so that I can preach this sermon to you. The devil didn't want us to hear this. Andũ arĩa matwendeirie Ngai wa gũtũnina, andũ arĩa matwendeirie Ngai wa gũtũraga, andũ arĩa matwendeirie Ngai wa gũtũharagania, andũ arĩa marauga Ngai arenda agũteithĩka nake anina thĩ ng'ima, ndangĩteithĩka. Agũkena mũno twamũnyihĩria ta ciana ciake. Twakoma thĩ tũhũrwo thanju, tondũ rĩu tũkomete thĩ no thanju tũrahũrwo, no thanju tũrahũrwo, tũkomete thĩ ũguo. Mũcokaga warĩkia kũhũrwo thanju ũgokĩra na igũrũ na mũgathaka na baba ũcio gũkũhũraga, tondũ baba angĩkũherithia ndũiguaga ngĩ na ngoro, nĩ gũkena ũkenaga tondũ nĩ gũgũthondekaga. No Ngai angĩgũcamũra nĩ gũkũnina akoragwo agĩkũnina. Bũrũri wa Kenya tũrenda baba atũiguĩre tha. Hallelujah. Baba igwĩra atumia atha, baba igwĩra anake atha, baba igwĩra athuri atha, arĩa me Kenya, arĩa me nja wa Kenya. Ici nĩ ciana ciaku tũrarĩra magũrũ-inĩ maku, na mwana ndangĩkũhoya mũgate ũmũnengere ihiga. Mwana ndarĩ ahoya ithe mũgate, nĩguo maandĩko maugaga kaneo ihiga. Mwana ndangĩtia ithe thamaki, ithe acoke athiĩ amũnengere nyoka yũke mũrĩe. Akĩrĩa hoywo nĩkĩo aneanaga. Rĩkũba yendararaba niĩ hakwa ndĩrahoya baba anengere mũgate. Tareke ndĩmwĩre, I don't know whether I will be able to preach tomorrow. I will try. But if I am not able to preach tomorrow, I will come and continue on Tuesday. But our Father is listening, caring, loving, considerate, provider. Father. Arũme arĩa me haha, ũngĩciara twana na ndũtũheage irio, we ndũrĩ baba, we wĩ mũciarithania, we wĩ mũciari, we hana ndegwa.
na kũngĩũka mũthuri ũngĩ oe twana tũu twaku ahikia mũtumia ũcio wateire na mbĩrĩria kũrera ciana icio ciaku na gũciheaga irio na gũciheaga nguo na gũciheaga shelter, ũcio nĩwe ũtuĩkaga baba, tondũ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩaku kũmahe irio, ha gũikara, gĩa kũrĩa. A father is a provider. A father is a provider. Baba ũyũ twĩ nake nĩ universal. Umĩte Nyĩrĩ, wĩ wa Mũrang'a, wĩ wa Gĩthũrai, wĩ wa kũ, wĩ wa Itonga, wĩ wa Thĩni, baba witũ ũrĩa twĩ nake wĩ igũrũ, na nĩ kuga igũrũ rĩa andũ. Oh my God, igũrũ rĩa thamaki, baba igũrũ. Baba igũrũ rĩa thamaki othe, baba igũrũ rĩa ma president, baba igũrũ, baba ũrĩa ndĩ nake igũrũ rĩa ciari akwa, baba ũrĩa ndĩ nake igũrũ rĩa corona, baba igũrũ rĩa cancer, baba witũ ũrĩ igũrũ. Our Father who is at in heaven. Baba ũrĩa wĩ igũrũ rĩa mathĩna mothe, ako juu. He is on top of every problem. That is the Father I want you to believe in. That is the Father I want you to salute in the morning. Ũcio nĩwe baba ũrĩa ndĩrenda uge rũcinĩ, baba witũ ũrĩ igũrũ. Ũkamũgeithia baba ũhoro waku, na baba nĩ mũkũhota kwarĩrĩria ũhoro wa mahĩtia maku na mehia maku, no Ngai mũtingĩhota kwarĩrĩria, tondũ ugaga mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. No baba arauga atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. I love you people. Make God a friend and also make sure that he is your father. He will provide peace. He will provide joy. He will provide contentment. Rĩu kwĩna moritũ. He ani jogu rauga atĩrĩrĩ, mũigai wa Njoroge sang matwendeirie Ngai goro mũthĩni akĩremwo nĩ kũmũgũra. Yes, Ngai ũhana kĩnyamũ scaring. Ngai ũhana kĩndũ gĩa gũtũmeria gĩtũnine tũthire. Ngai twendeirio ũhana gũtũripua na bomu. Mũtiraiguire gũkĩrwo atĩ mũtireke njoke. Mũtiraiguire gũkĩrwo atĩ some of the leaders makiugaga atĩ ona matiramenya ũrĩa gũgathiĩ corona yoka Africa, tũgakua ithuothe. If corona gets to Africa, they will die, all of them. Who said so? Who told you to say so? Who sent you to say so? Corona is in Africa and we are not dying. We have a father. Corona is in Kenya and we are not dying. Corona is in America and you will not die. Corona is in Germany and you that is listening to me, you will not die. Corona is in Qatar, it is in South Africa, it is in wherever it is. Corona is wherever it is. But because you have a father, you will not die. We refuse anafia gũtwenderia Ngai na fundoki na bomu na gũtũguoyohia na gũtũ-intimidate na kuga nĩ tũgũthira tũtigũthira. Ona arĩa marwarĩte corona no mekũhona because they have a father. God is not going to kill us. Ndĩrenda kũmũtigana kiugo atĩrĩ, today talk to our father. Baba witũ ũrĩ igũrũ, we mũtũciari, mũtũrori, we mũtũreri, we mũtũmenyereri. Ona rĩrĩa twĩna mawonje na twĩna mathĩna nĩ twagũthathaia na nĩ twagũtũgeria mũno, tondũ we baba we igũrũ rĩa indo ingĩ ciothe, we igũrũ rĩa mababa mothe managanwo, we igũrũ rĩa mababa mothe managĩa indo gũkũ thĩ, we igũrũ rĩa mababa mothe. Na we wĩra waku baba nĩ kũrora twana twaku, nĩ kũrora arĩa marũmĩrĩire Jesũ, arĩa matuĩkire ma second born na ma third born ũthamaki-inĩ waku, na nĩ niĩ na andũ aya we nĩwe twĩtĩkĩtie. Amwe marĩ Kenya baba, amwe menja wa Kenya, amwe me kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ corona completely. No nĩ atĩrĩrĩ, we twana twaku rĩ, tũcui twaku rĩ, nĩ ũgũtũhumbĩra na mathagu ũrĩa ngũkũ ĩhumbagĩra tũcui twayo tũtikahurio nĩ rwĩgĩ, na ndĩngĩhumbĩra twene ĩhumbagĩra twayo ĩgĩtwĩtaga na thauti tweherere rwĩgĩ na mahuru. Rĩu we baba nĩ tũgũkwĩhokera mĩtũrĩre, tũkwĩhokere mawĩra, tũkwĩhokere mĩciĩ, tũkwĩhokere matũra, tũkwĩhokere mabũrũri, tondũ baba wathire na Enoko nĩ kũmwenda, mũgĩtwarana mũgĩthiĩ nake,
mwaikaranĩria na Daudi nĩ kũmwenda. Musa mwatũraga nake agĩtondoiraga tondũ nĩ wamwendete na nĩ mwarĩ ndũgũ, nĩ mwaranagĩria kaingĩ. Andũ aya nĩ ndamwĩra baba makũgeithagie rũcinĩ, makwaragĩrie, matigeterere mũtaratara wa mahoya ũkinyanĩre. Aca, makaragia nawe nĩguo mũtuĩke arata. Ona ni ngwenda tũtuĩke arata mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũhonokia maũndũ-inĩ marĩa mekuo, ona to maya ma kĩng'ũki gĩkĩ, ona marĩa mangĩgoka, we nĩ ũkũngitĩra tondũ wĩ baba. Ndamaneana kũrĩ we baba. Ũcio Jesu arutire arutwo ake makĩhoya maugage baba witũ ũrĩ igũrũ. We ũkĩrĩ igũrũ rĩa korona, we igũrũ rĩa mathĩna baba, we igũrũ rĩa ndwari, we igũrũ rĩa mĩrimũ. Ona twacemania na korona tondũ ndĩ mwana waku ni ndĩkũhutia. Ona twacemania na cancer, twacemania na diabetes, twacemania na bara na maũndũ mangĩ, niĩ matikũhutia tondũ ndĩkana karore wega, ndĩkana kamenyerere nĩ ithe witũ wĩ igũrũ. Ndagũcokeria ngatho baba witũ, tũgĩcemania rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Rathima andũ aku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhaya na twacokia ngatho. Uga amen. Sema amina. Nimewaacha mikononi mwa Baba, Baba wetu uliye mbinguni. Ninawaacha mikononi mwake. Ndũrĩ irio, he will provide. Ndũrĩ thayo, he will do it. He will give it. He is our protector. We will not die for this COVID. We will not. Confess it. May God bless you. Ngai witũ mũrathime. Thank you nĩ gũkorwo naniĩ. I'm finishing this sermon. Namba yakwa ya thimũ ũmũthĩ ndĩ wiki nĩ 0722 97 88 81. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722, I don't know where I'm writing it. Anyway, waya namba yakwa ya thimũ. Today I'm alone. I don't know how even to pin it here. Yandĩka gwate. Ndona 0722 mutana thiĩ ndĩmũhe namba 7 what is it 22 97 8881. Iko hapo 97 881. Iko hapo. Ndio hiyo. Kumbuka kuandika ujumbe kama unahitaji maombi ama kuna jambo lingine, andika ujumbe. Kama unayo sadaka yako, lemwe mwana tutaguka online, as I said, lemwe we don't have bundles and you don't know what to do, so you just keep quiet. Omothe I was surprised by Noni from US, akatuma bundles, nikaenda live. Kwa hivyo keep on asking your pastor when a bundles zisha kuhujia, keep asking them gutumire bundles. So namba yangu ya simu iko hapo. Ninawapenda sana. Kama nitaweza kuja kesho live, I will tell you. Kama sitaweza, tutakuwa hapa Sunday. By the way, Sunday we'll be having a service. Tutakuwa hapa live, tutafanya ujumbe. Na tunaendelea na this topic hii ya kumfanya Mungu rafiki yako. Ninawapenda sana jameni. Jameni. Namba yangu ya simu iko hapo. Sadaka yako ikifika nitashukuru. Baba asante. Tunapoachana utulinde. Na hawa wote na wengine ambao hunifuata na wanao kuamini, hakuna mmoja atakaye fariki kwenye janga hili. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. Aninjogu, Shikokuria, Maura Stanix, Baba Jambi, Esther Wambui, Kate Mwangi, Jane Modhoni, Nanu Roberts, Shikogetate, Triza Nyambura, Mrs. Bishop JJ, Naomi Tony, nawaona Jerry Mboro, Waigajo, Mrs. Waiganjo, asante. Huyo ni kiongozi kwetu kanisani. Shiko Kuria, watu wote wanaonifuata wa priesthood, Mungu awabariki. Wale ambao wa makanisa mengine, this is a universal church. God bless you. Aninjogu, Mam Queen Sheila, Mama Grace Mwas, Lucy Jaden, DJ Magma, Modhoni Ndongo, Nyote, Jane Wairimo. My time is up. May God bless you. Bye. And remember, go to your YouTube, go subscribe to my YouTube channel, or go search Sir James
official thie uhinya subscription button ndihuthagira mbeca o kuhinya button yo you'll have supported me. Music yakwa mithikiririe ako ni kwenda gwikira skiza cie nyimbo-ini ciakwa. I love you, may God bless you, bye bye.